ge ni ge na ga mo na ni we ta du ne o je ka ga we ga na u ka nye da hi go sio idio sia kwa idia de aga ma e ma le anyu aga o na gua sia kwe huba sio de no we o he a mua yo na gua ne we wa he ye ne we o gira gia gue o ke da gia inya wa ku di ke ti da ga da we mo de nya ala o tu ko ne o me nya ge re ra we ga mai do ma ku ne ma ba ra ga ko le o dari na ko le di ge ha ta go go sa ke ria we ga wa ku ma da ni na ne da ko ha ya to ma ge gue de mo na ko i gu wa ni e ne gue da ga yo me nya ge ni ge na ga mo na ni we ta do ne o je ka ga we ga na o ka nye da hi ga di ge ha ta go go so ke ria we ga wa ku ma da ni na ne da ko ha ya to ma ge gue de mo na ko i gu wa ge re ra wa ge re ra wa ge re ra ma da ni wa ge re ra wa ge re ra wa ge re ra ma da toa go te a toa go te a toa go te a ma da ni toa go te a toa go te a toa go te a ma Father, in wale torea Jesu Kristo ne twago te aroshine ruo mothe twakwa bararia na twakonenehia we uyire twane hinya
we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, we gũtarĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho na twakwambararia Jehova, twaiga nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuone kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa Januari Jehova, tũgakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciaku gũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩanjĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Mwathani, tweneana moko-inĩ maku Ngai, ũtuĩke wa gũtũtongoria Roho Mũtheru wa Ngai. Maũndũ mothe tũngĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, reke matuĩke no marĩa magũkũgocithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa arĩa me njĩra-inĩ magĩũka Ngai mahiũhie Baba, na nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda mothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ngatho citũ Jehova, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhete mũthenya ũngĩ na kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa Januari. Tũgakenera Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, agatũmenyerera na agatũgitĩra. Ndĩrenda ũnyite ũrĩa mũriganĩtie ũgeni, mwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgĩthiĩ kũgoca Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Hallelujah. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai, kwena Ngai matuine, kwena Ngai nĩtuge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai, kwena Ngai matuine, kwena Ngai, Elie kwena Ngai matuine, kwena Ngai, mũcokia wa mahoya kwena Ngai nĩtuge. Kwena Ngai
Twatangatha we mutheru Jehova, twatangatha we munene Ngai, we kihoti wa mothe na gutiri undu ukuremaga Jehova, gutiri undu ukugitagira hinya Ngai, we ni uhotaga maundu mothe Baba, na nikio rucini rwa mothe twakwambararia, nikio rucini rwa mothe twagutugiria, tukimenya Ngai witu wina hinya na gutiri undu uri wa kugitira hinya Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu twambararia bururi moko-ini maku Jehova, twahoya Ngai witu wike maundu ma kugegania, wike maundu maria matangihota gwikwo ni mundu, thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwihokete na tugakwirigirira ati maundu ni mekwagirira, maundu ni mekwagirira, maundu ni mekwagirira ni tondu uri giti-ini giaku kionene, thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutugiria, ni twakunenehia, ni twoiga ni wagireire Jehova, gutiri Ngai ungi tawe na gutikagia, we niwe wa gutura wambararitio thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are worthy this morning, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Gukwambararia rucini njata ya kiroko, gukwambararia muthenya wi ihua ria gituamba, na kwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩ ũhotete ngoro yakwa, nĩ ũgegetie ngoro yakwa, tũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya wĩ ihũa rĩa gĩtuamba, na kwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩ ũgegetie ngoro yakwa, nĩ ũhotete ngoro yakwa, gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya wĩ ihũa rĩa gĩtuamba, na kwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩ ũgegetie ngoro yakwa, nĩ ũhotete ngoro yakwa, na nĩkĩo gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya wĩ ihũa rĩa gĩtuamba, na kwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩ ũgegetie ngoro yakwa,
kwamba na kwamba na Maria waini Muruthi wa Juda niugegetie ngoro yakwa niuhotete ngoro yakwa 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 niuhotete ngoro yakwa. Amen, amen. Amukira rugoco amukira gitio giothe rucini rwa muthi ona tugithie na mbere mwathani ni tukwihokete na tugakwirigirira ti ni gwika maundu manene gatagati-ini gaitu o thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hurirai Jesu ituro mugikara thi. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ndeithia igukaribisha Chaplain Mary nigetha nake oke atutware hau hangi. Amen. Ani mwanoga na ihenya. Mwathani agocwo Ngai tugeithanie uguo twi ithuothe wiki irari njega na nikio Mwathani aturehete haha kumucokeria ngatho twina ugima wa mwiri kiheo kia muoyo na irathimo ingi nyingi Mwathani atuhete ona ihinda ria guka ni tondu kuri na angi marenda guka no matingihota kuri angi marerorera online matingihota guka haha na ithuĩ twi haha ni turakenera Mwathani. Rucini rwa muthi Mwathani ni akenetie ngoro yakwa ndina gikeno na ni anjikite wega wiki irari njega ndina kirigiriro kia muoyo na family yakwa ni njega. Rucini rwa muthi ni ndirakenera Mwathani ni tondu ni egutuhe ihinda ria gucia maundu maria Mwathani atwikite twerwo ati nituhotetwo ni wendo wa Mwathani na ni agegetie ngoro citu. Koguo rucini rwa muthi kuri na andu magegetio ni Mwathani na ni mekwenda gutwira magegania macio mari njira ya uira. Koguo ni nguhingura andu maiganona Mwathani amurathime. Urio guka mbere ni tukumwamukira tuhurire ithe wa ciruruhi. Mwathani agocwo maritwa ni Joram ugua na Jesu ni Mwathani murukia muoyo wakwa. Muthenya umuthi ndacokeria Ngai ngatho na family ingi nyongereirwo ndigumoria moke haha. Mutungatire tuciarereirwo andu aya twamakiremire 2013 na Ngai ndaceragirwo ndatiraga riu me America twamakiremite family yothe ciana cia muiritu witu na muthuri wake na mwanake ungi utariho muthuri ndanoka na mahira blessings mwanake Kataro twamurime Kataro oke America araba kungathia no Mwathani akirora muthenya wake mami wao wa mwanake ucio arari South Korea ni athiete Kataro na Ngai rake mwira oke America bokire Wednesday kowe turacokeria Ngai ngatho nundu uguo na toni agima no mearie na mimi wao hamwe. Mwathani agocwo twagite githuki kia wega wa Ngai tukona githuki kia Ngai. Bwana asifiwe. Niekite maundu manene tutingihota gutariria na tondu ani andu agima siwacichonge. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ringi ni gukena muno makiria
tondu ni ndakora ndungata cia Ngai ciguku na haria hothe ndungata cia Ngai ri Ngai akoragwo ariho makiria. Ni ndiracirikaga na kanitha wa Thindigua PCA na ni ndakena muno ni kuigua ndakora Gikuyu tondu na kuu na ni Gikuyu turaragia na ndaigua ndacokia ngatho muno ni ngenete tondu ino ni desire yakwa kuma miaka my twin sister wokire mwana wakwa wa mbere ena mieri iyo 3 na niwe na 24 years. Ona Ngai muthenya wa Ngai wakinya mrango ya Ngai itwekaga ona ahingura murango ndari hindi ahingaga. Koguo ni murango wa Ngai uratwikire wa gukinyanira wa nie njuke guku tondu my desire yari ni ndaigite Ngai ataithie ndikana kue itakinyitie maguru makwa US. Na ni arakinyanirio ndu cio ko ngakona gikeno kinene muno tondu ni undu ngoretwo nyendete gukonde US. Ngai wa mwangi murathima na mwende muno makiria maritwa ni na Mwanjiko wa Kiratu. Man ni twins ciakwa nacio. Ngarathimo na twins ngakonde twins na ningacoka ngagia twins. Kirathimo kia Ngai. Ngai amwende na Praise God. My name is Joram and I'm happy to be here. Praise God. My name is Pauline Amboy and I'm blessed to be here. Asante. Pauline Joram, do you hear Kikuyu? Do you understand Kikuyu? Swahili? Haya basi, tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi ushivyo milele, ninapokea dhabihu hii kwa niaba ya familia ya Joram. Bwana Mungu wetu, maombi yao ya miaka mingi umeyatimisha. Mungu wa Israeli, naomba ukapokee sifa na shukurani kwa sababu mkono wako wa nguvu umekuwa juu ya jamii hii na boma yao, kuwapatia safari njema. Jina lako liinuliwe. Na wabariki, tunawapokea in this country. May this land receive this family in the name of Jesus. May this land open up for them and may they prosper in everything that they do. We give you glory and we give you honor in school, in career, in whatever they do in ministry. My God, may they prosper. We thank you and for those who are in Qatar and those who are in other places in the world, that you shall gather them all as a family, O Lord, and your name will continue to be exalted. Father, whatever they need, may you give to them. May you establish them. May you plant them in the house of God. In the name of Jesus, we pray and we believe. Amen. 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 Karibu. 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 Karibu sana. Amen. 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 Tupige makofi. Tugucokeria Mwathani ngatho. Ti mata maingi tuonaga ithe wa Shirũ agiukira kwaria. Koguo Ngai ni amugegetie, ni agegetie ngoro yake na nikio okira na agituhe wĩra ũcio. Na Mwathani agocwo. Hena mũndũ ũngĩ ũrahĩa. Mwathani agocwo ni honokete rucini rwa umuthi. Mwathani akanjigana anjirire kiheo ni muoyo, koguo na mathina mangĩingĩha no gweterera tondu kiheo ni muoyo. Mwathani agocwo. Ndina wĩra wa ũrĩa Mwathani ekĩte gatagatĩ ka wiki ĩno. Kũrĩ mũthenya wa Monday nĩ ndokĩrire rucini, kwarĩ thigũkũ, ndathire wĩra, koguo ndiagĩthire tene ũrĩa thiaga, ndahingũraga wĩra thinacara. Na rĩrĩa ndahingũrire wĩra, mũndũ ũrĩa wa mbere wokire thĩinĩ wa thito arĩ mũtumia, nĩ mũndũ njũĩ, na okire akĩrĩraga. Ngĩmũria what's wrong, akĩnjĩra tikũhingũrĩte wĩra, koguo ndathiĩ the next store, gũthiĩte gwĩkĩra ngari mĩrukĩ. Na rĩrĩa athire, akĩigĩrĩra gĩbeti gĩake na thimũ igũrũ rĩa ngari nĩgetha ekĩre ngari yake mĩrukĩ. Hagĩũka mũndũ akĩoya thimũ na gĩbeti agĩũra nakĩo. Koguo agĩtuĩka stranded, akĩrigwo egwĩka atĩa.
aikarĩte o hau rĩ akĩrĩ na cabi cia ngari yake akiona nĩ twahingũra koguo na ndakia matawa rĩ akĩ-drive off agĩũka oka rĩ ngĩmũria rĩu rĩ ũkwenda gwĩkĩre atĩa akĩnjĩra I don't know I want you to help me but I don't know ngĩmũria nĩ njũĩ mwanake wake ngĩmũria you want me to call your son akĩnjĩra if you can ngĩmũria ndũkĩhe namba no menya arĩ ona thimũ but her mind they are confused akĩhe namba ya mwanake wake rĩrĩa ndahũrire ngĩcoka ngĩciria neke thimũ ngĩrenga thimũ ĩyo ngĩmwĩra I want us to pray ngĩmwĩra I declare mũndũ ũcio woya thimũ yaku na gĩbeti gĩaku ndekũgĩa na thayũ nginya acokie thimũ yaku and because I believe God ndekũruta kĩndũ thĩinĩ wa gĩbeti gĩaku he will bring it back to you akĩnjũria are you sure ngĩmwĩra yeah I trust the living God na mũtumia ũcio akiumagara agĩthiĩ na rĩrĩa hingo twaragia ndeto icio ciothe harĩ na andũ angĩ mokire no rĩu makĩamba gweterera tondũ no niĩ ngũkĩmateithia so they waited na magĩcoka rĩu mũtumia agĩthiĩ ngĩgĩcoka ngĩmateithia I thank God tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ the following day in the morning mũtumia nĩ okire the same time tondũ okaga mathaa o macio koragwo agĩthiĩ wĩra arutaga wĩra wa delivery agĩũka all the same time oka akĩnjũria Mary I came because I have a testimony here is my wallet I have it with me mwathani agocwo koguo ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ niĩ rĩrĩa ũhoro ũcio wokire I was ndoririe mwathani o ũmũthĩ mũthenya wa Monday mwathani agocwo ngĩambĩrĩria wiki na ĩkoragwo ĩ mũthenya wakwa but God is so faithful whatever you trust in the Lord Ngai nĩ ekũigua mwathani agocwo o he desire nĩ tũmwĩtĩkie o we wiki mwathani agocwo Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na mũndũ ũngĩ kahũrĩre Kamau rũhĩ Mũrega inyuothe good morning geithio cio mwena akĩmwĩra karibu leo good nĩ akuonia magego wĩna ma good nĩ ngatho kwĩ Ngai karĩmbo nyendete mũno kainagwo atĩrĩrĩ weterera ndetereire mwathani agĩũka baba na kĩhikia Beteria Jesu wakwa njĩkĩrire nĩ ũhonokio ũrĩa ũtagathira gũtirĩ ũngĩ Jesu ana tawe mũndũrũme ũkĩrĩte arũme othe atĩ gweterera ũngĩtũra wetereire Ngai nĩoka waigua mamwetereire mĩaka igana no nĩoka no process ya gweterera rĩ nĩhokaga na ithingithia nyi koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ gũtũra wĩhokete ũ na ũroretie maitho maku na igũrũ Ngai amũrathime tũmũhũrĩre rũhĩ ndona o rĩrĩa andũ manyita rithimu Kamau atinia na andũ nĩ mekwambĩtie kũhũra hĩ koguo twĩna ngatho karibu wa mũkuha mwathani agocwo amen nĩ ngenete nĩ mwathani Jesu tondũ wa kũndeithia ona kũmenyerera ona kũhe mwaka ũrĩa ũrathirire kanginyĩria ũyũ nĩ tondũ wa wendo wake ndiramũgoca nĩ tondũ ndiramenya ona harĩa atigarĩte no tũgũtwarana nake nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na nĩ ndirakena nĩ tondũ mawĩko make nĩ anjĩkĩte wega ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngũiguĩte mwĩrĩ ũtarĩ na hinya no rũcinĩ na ndĩrera Christine rũcio ndirona ta ngahota gũthiĩ nyũmba ya Ngai no ndĩracoka ndĩramwandĩkĩra text ndiramwĩra rĩu rĩ nĩ ngwĩra Ngai akahotithia arakĩnjĩra wona waigua nĩ ũkũhota rĩ ũnyandĩkĩre wokĩra nĩgetha nani menye nĩ ndĩroka gũkuoya na rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩrera mwathani nĩ wega kũnjĩkĩra hinya
ngakorwo ndĩ nyũmba yake. Ngai aromũrathima na Ngai amwende. Amen. All right. Thank you, Ona Christine, nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũkĩrutaga nĩ kũrehe mam. Nĩ tũĩ nĩ kwĩrutĩra, twamenya harĩa umaga, na nĩ tũĩ umaga tene, ũgĩgacoka ningĩ ũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na mamu akorwo kanitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndaceragĩrwo. Ngai akũrathime, nĩ kwĩrutĩra. Motungata makoragwo me maingĩ, koguo ũtungata ũrĩa mũndũ aheo akaũruta ena ngoro theru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ mũcara. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondũ Mwathani nĩ ahete kiugo gĩa kũgayana atĩ ũhoro wa wendo. Mwathani nĩ wendo, na Mwathani okire onire ũrĩa mũndũ orĩte na agĩte ngwatanĩro, na basi ĩrĩa tũthomaga John 3:16 atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mwana wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũkamwĩtĩkĩra ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Na mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo ndũrĩ wahe Mwathani ngoro yaku kana mũtũrĩre waku, kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩega ũngĩhe Mwathani. Maya motungata maya mangĩ tũtungataga nĩ Mwathani ũtũheaga, nĩ tondũ ũguo nĩguo ombire mũndũ na nĩ aheaga mũndũ ũtungata. No ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani na kũmũhe mũtũrĩre waku na kũmũhe ngoro yaku. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo ndũrĩ wahe Mwathani ngoro yaku, ndũrĩ wahe Mwathani mũtũrĩre waku, wĩcirie ũmenye ũrĩa wĩtanĩtio na Mwathani. He rwĩmbo tũkũina na tũtigũkĩra na igũrũ, tũkũina tũikarĩte hau thĩ. Maita maingĩ nĩ wega gũikara still, yani ũkanengera Mwathani meciria maku, ũinamĩte ũguo kana ũikarĩte ũguo, ũkaministerwo nĩ kiugo kĩa Ngai kana na rwĩmbo, ũkeyũria rwĩmbo rũu kana ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rĩ, nĩ atĩa Mwathani ũrenda njigue. Mũhunjia ũcio warũgama haha arũgama oiga kiugo rĩ, nĩ atĩa Mwathani ũrenda njigue. Torĩa twerirwo nĩ mama Esther atĩ o kiumia nĩ tũkaga, no ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ ũinũkagia, kana no mũtugo wa gũkĩra tũgoka nyũmba ya Ngai. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũragia niĩ ndainũkia kĩ, na kiugo kĩu ndaheo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩa ngũthiĩ gwĩka nakĩo wiki ĩyo yothe. Koguo Mwathani amũteithie na atũteithie ithuothe. He rwĩmbo tũkũina, na mbere ya kũina rwĩmbo rũrũ rĩ, he mũhunjia ũmwe wahunjagia ũhoro wa wendo, akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ na mũtumia na kana gake, na marĩ nyũmba gũkiuma mwaki. No kwaima mwaki rĩ, mũtumia rĩ akĩrũga nja. Arũga nja rĩ, agĩcoka akĩririkana atĩrĩrĩ kwĩna mwana wakomete nyũmba. Mũtumia ũcio acokire na thĩiniĩ, agĩthiĩ akĩhumbĩra mwana na mũrengeti, akĩmuoya, nowe ndaririkanire kwĩhumbĩra tondũ ona ngwĩciria nĩ akĩrigagwo ekuona njĩra atĩa. Koguo rĩrĩa oimire nja rĩ, nĩ arĩ mũhĩu gũkũ, no mwana ndahĩire tondũ akũnjanirie mwana na mũrengeti. Na mũtumia ũcio nĩ agĩtwarirwo thibitarĩ, no nĩ agĩtuĩkire disfigured ũthiũ wake. Na kana kau nĩ gakũrire tondũ gakĩrĩ kanini na gagĩthoma na gagĩka maũndũ mothe, no nyina ndaigana kũmwĩra nĩkĩ akoragwo ahana ũguo. Na rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ, mwanake ũcio nĩ athomire na agĩthoma na agĩthoma na agĩka maũndũ maingĩ, agĩcoka akĩhikania. Ahikania, mũtumia ũrĩa ahikirie nĩ amenaga mũtumia ũyũ nyina wa mwanake tondũ ndarĩ na sura njega. Koguo ndendaga mũno gũikarania nake. No mũthenya ũmwe rĩ, mwanake rĩ nĩ erirwo nĩ nyina akĩmwĩra kĩrĩa gĩatũmire ahane ũguo.
na rĩu rĩ mwanake ũcio rĩ nĩ arĩrire mũno akĩrĩra, na mũtumia wake rĩ tondũ nĩ makinyanĩtie handũ rĩ akamenya nĩ amenete mami wao rĩ, rĩrĩa erirwo ũguo rĩ nĩ erire mũtumia, niĩ hana ũguo hana, koguo niĩ nĩ niĩ ingĩakuire kana nĩ niĩ ingĩhana ũguo mami witũ ahana. Na rĩu mwanake ũcio rĩ nĩ arĩrire mũno akĩrĩra, no arĩraga maithori ma wendo tondũ wa igongona rĩrĩa mami wao arutire rĩa kũmũhonokia we mwenyewe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai, oigire atĩ kwĩ wendo wa mũgegirie nginya we akĩrĩra. Koguo kwĩ maũndũ mangĩ twĩkagwo nĩ Ngai tũrarĩra maithori ma gĩkeno. Koguo na ithuĩ twĩyũrie tũkĩina rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩkĩ ũngĩhe Mwathani na aragwĩtia tu o ngoro yaku? Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ aragwĩtia tu o ngoro yaku. Tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu twĩyũrie, Mwathani tũteithie kũmenya wendo ũrĩa ũtwendete naguo. Na tũkũina ũguo kahora, mũini wa rwĩmbo rũrũ ainĩte kahora atarĩ na haraka, tũine kahora na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo harĩa nĩguo tũtwarane na ciugo icio, na Mwathani amũrathime. Thutha wa rwĩmbo rũu tũcoke twĩyũrie, we wĩyũrie we mwenyewe, nĩ atĩa Mwathani akũgegetie naguo, nĩ atĩa ekĩire ngoro yaku. Angĩkorwo nĩ ũkuona ũndũ Mwathani agwĩkĩire rĩ, nengera Mwathani ngoro yaku tondũ nĩ akwendete. Njũgũna twĩkĩrĩre rwĩmbo. Maike mana kengania noa kenire ngerera dakenire damenya tsende mwende oginya gaiterwa thakame kwe maondo maike mana kengania nokwewa kenire ngerera dakenire damenya tsende mwende okinya gaiterwa thakame kwerira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwerira na ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho na mũhera tondũ wa wendo wa Mwathani. Shode reiria mũtharaba-inĩ ngĩmuona egwatĩire ruo kahĩmbĩria gĩkuũ ta kĩndũ kĩega ngoro yakwa ĩkĩhehenjeka. Nĩ ndacũthĩrĩirie mũtharaba-inĩ ngĩmuona egwatĩire ruo kahĩmbĩria gĩkuũ ta kĩndũ wakwa ngoro yakwa ĩkĩhehenjeka. Kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho na mũhera tondũ wa wendo wa Mwathani. Kwĩrira gũgĩtherũka
ate ndũrende wake rende tondu wake njage kuona wega wothe ũrĩ thĩno ndĩmwĩrutĩre muoyo wakwa nĩnduĩte itua atĩ ndũrende wake ningĩ ndũre nĩ tondũ wake njage kuona wega wothe ũrĩ thĩno ndĩmwĩrutĩre muoyo wakwa kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho na mũhera nĩũndũ wa wendo wa Mwathani kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho na mũhera nĩũndũ wa wendo wa Mwathani. Ona wagĩrwo kĩene kuona noguo mwĩhoko wakwa magĩetha indo na maiganĩre nĩcio ndĩkenagio no mũtharaba ona wagĩrwo kĩene oguo mwĩhoko wakwa magĩetha indo na maiganĩre nĩcio ndĩkenagio no mũtharaba kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho ona mũhera nĩũndũ wa wendo wa Mwathani kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho na mũhera nĩũndũ wa wendo wa Mwathani. Mwathani ithe witũ wa muoyo nĩtũgũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Thengiũ Jehova nĩ tondũ nĩ ũgegetie ngoro citũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Mwathani o kĩrĩa ũtwĩtagia tu no ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ tũkwenda ithe witũ wa matu-inĩ tũtigane na ũhoro wa mehia twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ roho waku mũtheru nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ twĩkage maũndũ ma gũkũgocithia. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ watũmbire na ũgĩtũrehe thĩ ĩno na rĩu Mwathani nĩ ũtũigĩte muoyo na ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũteithie ithe witũ wa matu-inĩ gwĩcũrania ngwatanĩro itũ nayo ũrĩa ĩhana nĩ tondũ nĩ watũheire mũrũguo Jesu Kristo. Watũririkania Mwathani atĩ andũ nĩ maretha indo cia gũkũ thĩ no ithuĩ Mwathani tũteithie o gũcũthĩrĩria mũtharaba. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrathime ithe witũ wa matu-inĩ no tũteithie Mwathani gũtua itua rĩa gũikara wega-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rwĩmbo rũu ũthiĩ ũkĩrwĩciragia wone ũrĩa Mwathani agwĩkĩire. Kĩbungo kĩa mũico kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ andũ magĩetha indo cia gũkũ thĩ. Mũini wa rwĩmbo oigire we ekwenda o kwĩgwatĩra mũtharaba. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩreciragia ngonaga ũrĩa mũndũ akoragwo erirĩirie ngari
ukera mwathani ona ukiuma Kenya ringi mundu eraga oyera mwathani no ngihe gakorogocanu ni nguoya wakinya guku ugakora iyo na tio kwenda ni ukwenda ingi waheo ya kuhingura na safi ukera mwathani ukona mundu ungi urahingura na remote ukaya ni ukwenda ya remote waheo ya remote ugathii ugakora kuri ungi ugwatagia ngari ya wabici ekarurumaga ukoiga ni ukwendeo tutiganagira ukahoya mwathani akuhe nyumba ukaheo apartment waheo apartment ukaona kwina wina house kwe ndaigua kwe home na house ukaigua kwina wina home ukoiga ni ukwenda kugura nyumba ukera mwathani ni no ngihe ka 1950 ni ngukena waheo kau ugathii ugakora kwina nyumba ingi digital mundu ahinguragira wabici ukahingura garage yani mundu ndekaga atia ndaiganagira ona iratu kuri uhoyaga taritari waheo taritari ugakorwo ngui na pam ta iria apostle atwiraga haha koguo mundu wathi ndekaga atia ndaiganagira koguo ri thiini wa muturire wa mundu mwathani atwirite ati gutire hindi twikaga atia tuiganagira na koguo ri muini ucio wa rwimbo igiria atiriri mutharaba ona wagirwo kene nguona no gwa mwihoko wakwa magietha indo na maiganire nicio ndikenagio no mutharaba koguo ona tugietha indo tukamenyaga gikeno kiria kinene ki mutharabaini mwathani amurathime na mwike wega tukuhotha thutha rekei tukire na iguru twamukire apostle atuhe kiugo tukei tumwamukire wega karibu Amen. Mwathani twagoshwo muno. Bwana asifiwe. Na ninengenetio ni Jesu ni undu wa kunyenda na kunjirira muoyo. He is a faithful God. Amen. Hali maundu the Lord wants us to do na koguo we will continue in worship. Na ugikorwo ndukuhota kurugama no ikare thi ungihota kurugama no sawa ungienda guka kurugama haha mbere ya Ngai ni tukuhoya na aria meguka mbere ya Ngai but what the Lord is saying is that ni kuri andu makoretwo they have just come from Egypt and they can see victory. They can see victory. No maandiko marauga atĩ rĩrĩa moimire Misiri makenete matanathie muno magĩkora iria itune makiona matingĩthiĩ na mbere na o hĩndĩ ĩyo iria itune rĩ mbere yao nake Firaũni akĩarahũka thutha wao akĩambĩrĩria kũmateng'eria. And at that point nĩguo Musa akaire Jehova andũ makiambĩrĩria kũmũria nĩ kaburi ragĩte Misiri nigetha ũtũgie ũke ũtũrute tũkuire werũ-inĩ. And so there are times it seems like victory is just beyond grasp. It seemed like you are not going to have rest ĩrĩa Ngai akwĩrĩire. But I want you to know ũrĩa Ngai erĩra Musa nĩ amũrire nĩkĩ kĩu wĩnakĩo guoko akĩmwĩra tambũrũkia igũrũ rĩa Red Sea. And I want you to understand and to believe that the Red Sea will be parted today in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Na akĩrwo the Red Sea you see in front of you and the Pharaoh you see behind you ndũkamona rĩngĩ. Amen. And so we just continue to worship the Lord. If you're able to stand, that's fine. If you are not, you can sit down. If you want to come before the Lord, nitukuhoya nawe arĩa mekwenda mahoya na nitui
oigite that the praises he does in the presence of the praises of his people. Na ruhiũ rũrĩa kana mũtĩ ũrĩa tũnengerete mũthenya wa ũmũthĩ, it praises. Mũtĩ ũrĩa tũnengerete ũmũthĩ tũtambũrũkie igũrũ ya Red Sea, it's praise and worship. Amen. Koguo, worship team, if you could come and help me. We will worship the Lord. Ndukamakio nĩ mathĩna, we cũthĩrĩria ũcio mũnene gũkĩra maũndũ macio mothe. Just lift him up. Just lift him up. Ngai ũtahotagwo ole ona kana rĩ, Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ, Ngai ũtahotagwo papam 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 papam. Ngai ũtahotagwo ole ona kana rĩ, Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ, Ngai ũtahotagwo ole ona kana rĩ, Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ, Ngai ũtahotagwo ole ona kana rĩ, Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria itho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Na niĩ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria itho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ wekaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe ndĩ mũndũ wĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Nawe wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania,
Daima
daima. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, oh, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kuinua Yesu, anaweza Bwana, kuinua Yesu, anaweza Bwana, kuinua, anaweza Bwana, Yesu, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kukomboa, anaweza Bwana, kukomboa, Yesu, anaweza Bwana, kukomboa, anaweza Bwana, anaweza Bwana, oh Yesu nahoya, urathimo niwe ingiuma, utanathimite Yesu nahoya, kurathimo niwe ingiuma, utanathimite Yesu nahoya, kurathimo niwe ingiuma, utanathimite Yesu nahoya, kurathimo ingiuma, utanathimite Yesu nahoya, kurathimo niwe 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 ingiuma, utanathimite mahinda maingĩ ona kĩũrwo nĩ hinya, ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe, ũmĩria ngwĩre ihinda rĩakinya gũkũrathima, wĩhe hinya Yesu ndahoya, kũrathimwo nĩwe ingiuma, utanathimite Yesu ndahoya, kũrathimwo nĩwe ingiuma, utanathimite kana rĩrĩa mwagianirio tuko
naja kufutuko akienda mũrathime we mwene ndwanogire ona kenda nogire ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe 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 ndingiuma ũtandathimĩte nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ũmĩrĩria ũmenye ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte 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 ririkana rĩrĩa mwagianire ũtukũ naja kufutuko akienda mũrathime we mwene ndwanogire ona kenda nogire ndingiuma ũtandathimĩte Unyite na guoko jikara nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha The Lord wants to restore joy. The Lord wants to restore joy. Koreado this week okoretwo ukiigua gikeno nikiumire. Ukera Ngai njokerie gikeno kana nyongerera gikeno. Just come to the front. He wants to have joy overflow, joy overflow, joy overflow, joy overflow. Rabashianda rabakata rababusi. Rekarabayanda rababusi. Mushiusio okoro yuretu negekeno. Ukigira ngari gakorwo joy overflow. Ugithie wira gakorwo joy overflow. Ukimahurira thimu gakorwo joy overflow. In the name of Jesus. The joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord is your strength. Do not take this for granted. Do not take this for granted. Menoge mwetweno ne todo agekeno nikinyihanyihete nigufataraga kuongererwo gikeno nigufataraga kuyorererio gikeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nigufataraga tukongererwo gikeno nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ otwarana hamwe na ithuĩ.
nanie ni joe direi nyamwani wagwetireria ditisha shaitani narutisha mwere na wendo warata na meago reketanda rababababoshi arabayanda rabababose tererere rekarabayanda rababababoshi arabayanda rimayanda rababababoshi arabakanda rekarabayanda rababababoshi arabayanda raboshi arabababo rekarabayanda rabababasanda Yaura meri
mĩrigo yothe twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca twaũre mĩrigo yothe mĩrigo ya mĩrimũ twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca twaũre mĩrigo yothe mĩrigo ya mehia twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca twaũre mĩrigo yothe. Harĩ andũ makoretwo Shaitani akĩmataka na iroto njũru na kwĩ amwe makoretwo ciana ciao ikĩatakwo na iroto njũru. Just come, let's stand here. We will speak the angels of God to surround your home, to sanctify the house and the rooms in the name of Jesus. If you're the one who has been having those bad dreams, just come and stand before the Almighty God. He gives the beloved sleep. He gives his beloved sleep. It is not your portion, it's not the portion of your children to be harassed, to be tormented in your sleep. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Kai Jesu, we mwega tuende. Oinire igoro agioka goko yalesiro neatu naneadenirio akiora gotodu he mundu agĩrĩirwo kũrinio kĩbandĩ na nĩ aretigĩra gũthiĩ kũrinio kĩbandĩ nĩ warigwo ũgathiĩ kũrinio atĩa. Just come, stand in the presence of the Lord. Ũcio nĩ watũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ũkorũgame. If you're supposed to renew a driver's license and you don't know how you're going to do it, you're afraid, come, we will pray with you. Nanienda amono tohero meya oria werira akamoyokia nadagete
Jesus. We bless this water as a point of contact with heaven. Mwathani ndungata yaku igithie mucii where she will sprinkle. We shall take possession of that ground. Na kioria muru ndakanone handu ha guka kuharas ciana na kuharas family no thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria thayo maraika waku Ngai amarigicagirie kumaroraga utuku na muthenya uturia we Ngai irima irigicirie Jerusalem niguo uturorigicie ndungata yaku. Sanctify the ground, sanctify every room, sanctify the atmosphere over this property in the name of Jesus. We pray and we give thanks. Amen. Glory to God. Amen. Jisona reakore medo Kira mwathani this week ati ni ukwenda your prayer life a revival. Just lift up your hand. I'll pray for you where you are. Ukoretwo kira mwathani ni ndiraigua ni homete my prayer life. I need my prayer life revived. I need, just lift up your hand. Just lift up your right hand and I'll pray for you. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndagucokeria ngatho ni tondu wa moko maya mambararitio hariwe, ni tondu we niwe manyoteire in a dry and thirsty land, na kuria Ngai witu mahoya maitu matuikite magite hinya, kuria Ngai witu tukoretwo tekuhota kuhoya. Mwathani cuthiriria moko maya no maitiririe ringi the spirit of supplication and grace. Ngai witu umatue andu aguguthaithaga, umacokererie kiheo gia guguthaithaga na gugwitaga mahoya mao na uhoro wao wa guguthaitha ugie na revival thiini wa ritwa ria Jesu. Macokererie gikeno gia gukuhoyaga Mwathani, macokererie gikeno gia gugwitaga thiini wa ritwa ria Jesu. Haria shaitani atonyeire na agatuma mahoya mathire, Mwathani ndahathinga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaigata ndaimono yothe iria yukite kuiya gikeno kia mahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu marigice thakame ya Jesu na umacokerie Jehovah the flood of your grace, O Lord. Where you shall fill them with the spirit of supplication and grace. My God and my King, may you fill us with the spirit of supplication and grace. Haria kihika kia hereire Mwathani, haria twamenyanire nawe Mwathani, mahoya maria twana kuhoya na kiriro Jehova, haria twana kenera ihinda ria mahoya Mwathani, utucokerie thiini wa ritwa ria Jesu. There shall be joy in prayer, there shall be joy in intercession, there shall be joy in supplication, there shall be joy, O God, in watching, there shall be joy in fasting, there shall be joy, dear Lord, in praying and calling upon the name of the Lord. Thank you, King of Kings and Lord of Lords. We bless your name, Lord, and we thank you. Amen. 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 In the presence of the Lord. Amen.
nĩ tondũ ũrĩa twĩ nake, he is greater than the one who is in the world. The one who is in us is greater than the one who is in the world. Gwira Baba Shiro, if you could help us with offering. This year, tuli fastaga the first 3 days of the month, na koguo kumagia Sunday. Sunday ni mweri imwe, Sunday mweri imwe, na Monday na Tuesday tuakorwo tukihigite Sunday kana Saturday na Sunday na Monday ni tuakorwo tuhigite kuria na kunywa. Amen. Kana mwendo kuria. Haya, katuhige kuria. Kunywa ni hindi weke. And so the first, the second and the third, from midnight to midnight, Ngai ni agugwikira hinya na aria othe mamucaragia ni mamuonaga. You can bring your offering. Ireke tucokerie Ngai ngatho. Rũcinĩ wega Ngai witũ nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ twĩkĩte maũndũ mega, ona gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, no tũracoka ngatho na tũkoiga thengiũ, ona gũtũhe indo cia gũkũrutĩra, tũrathime no twĩke maũndũ mega rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani twamũtwĩtĩkia. Amen. All right. We bless the Lord. The time he has given us, and we thank him even for his faithfulness. Karibu sana Joram and Pauline. We are glad to have you. Amen. And this country has great things for you. No matter what they have told you, ni taifa la Bwana. Amen. Mungu anaishi huku, Mungu anaabudiwa huku, watoto wanakuwa watu wa Bwana huku. Amen. And it shall be men and women who serve the Lord in this land as well. Amen. It's good to see Ian and Kenny. The Lord bless you. Welcome back. The Lord continue to strengthen you. The hand of the Almighty God continue to surround you. We are praying for you, and we are standing with you. He is faithful, he who has called us, and he promises to never leave us or forsake us. Amen. Haya. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa kwĩ nduma nĩ warehe ũtheri, kũrĩa irĩma iria handĩte mbere witũ nĩ wacimunyũra na waciikia iria-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho. Tũraina rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme atĩ we mbarathi na ona arĩa macitwaraga nĩ waciikia iria-inĩ, nacio ciana ciaku ciahĩtũka na ũhotani mũnene. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene weka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ makũgegania na nĩ makũinainia ona ngoro cia andũ. Nacio ngoro citũ reke itũũre igũcũthĩrĩrie nĩ gwetereire Mwathani,
ikwihokaga na ikwitigirite na igwathikagira all the days of our lives. We thank you and we honor you, Lord. In the name of Jesus we pray and we give thanks. Naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Have a wonderful